Niĩ njĩtagwo Wambũgũ wa Nyingĩ, na ndĩ wa mĩaka kuma 93, 92. Nĩ mũciĩ kwa Wambũgũ wa Nyingĩ mwena wa Gatitũ kaunti ya Nyĩrĩ. No wĩtĩkie kana ũrege, ũyũ ũrona haha nĩ ũmwe wa arĩa mateithĩrĩirie bũrũri wa Kenya kwĩgwatĩra wĩyathi. Kũgũrũ gũkũ kũrĩ kĩonereria kĩega kĩa ruo rũrĩa agereire kuma hĩndĩ ya mũkoroni. No ũndũ wa mwanya nake nĩ atĩ anakua na agateo eta kĩimba na agĩcoka kũriũka, ũndũ ũrĩa ũtigaga aingĩ na kĩmako mamuona nĩwe ũyũ ũretwara na magũrũ. Rĩu twatwara ũhoro kũu nĩkuo masikani ũiguaga kũhora masikani, masikani rĩu arĩa mahũragwo ũmwe nĩ niĩ. Mũthenya ũmwe ta thaa 3 igĩthira, tũkĩona tũtinahingũrĩrwo, tũkĩona kũrĩ na ũndũ. Rĩu igĩkinya thaa 4 handũ ta barabara ta ĩno tuona ta hau ĩrĩ, thigari ciũire ho rita irĩ na ijiko na thururu ikaiga hau. Rĩu nyũmba ta ĩno ĩgoka ĩkahingũrwo, ũroretio harĩa mĩtathi, tũrendwo twenje kũrĩa tũgũkua tũthikwo. Rĩu tũikĩrũrio kuo, rĩu niĩ ndĩ ũmwe. Nĩ twahũrirwo, kĩndũ kĩrĩa kĩa itarĩ ndamenya nĩ mũndũ ũmwe haha wetagwo Mĩgũ wa Ndegwa. Mũndũ ũcio ndonire arutĩtwo nyama ĩno itanatuĩka na itanahũrwo, ĩno ĩkarutwo ĩkaigĩrĩrwo haha igũrũ yothe. Nĩ ndigagwo nĩkĩ twarĩiragwo nakĩo nĩ andũ acio ona ndirĩ ndamenya. Ũrĩa ũngĩringa ta mbira kana kĩndũ ũrĩa mũbira ũkũringwo ta! Rĩu rĩrĩa ndarĩkirio kamwana kau gakĩnjoya, ndarĩ mũkuũ, ngĩikio hamwe na kĩimba iria ingĩ thikũ ici. Kuma mũthenya ũcio, hau nĩho Wambũgũ agĩire na irema atakariganĩrwo, imwe ciacio irĩ cio icũngĩrĩirie thĩna wa magũrũ make, na ta rĩu akoretwo agĩthiĩ thibitarĩ wa Kenyatta gũthaitĩrwo kumana na haro ĩrĩa atũngirwo nĩ mũkoroni. Ĩni rĩu ti ndiguo nao magĩthire. Rĩu wandĩkwo ũguo rĩu nĩho twacokaga gũkĩrorwo kũrorwo, ningĩ ngĩoneka nĩ mũthũngũ ũyũ mũndũ ti mũtuĩkanu. Ĩni ndĩrahihia na ngiuma gatagatĩ ka ciimba iria ingĩ nĩkĩo ngwĩraga ithiathiĩ na itirakĩigua. Rĩu ndagĩcokio nĩndarehirwo wodi, nĩndathondekirwo mũthenya ũmwe thaa 10 na ĩmwe hakuhĩ na njĩra nĩyo ndeiguaga. Ngĩona kũndũ gũtune, ngĩcoka ngĩona kũndũ kwerũ, ngĩũria gũkũ nĩkũ? Rĩu meciria ti moru, matirĩ handũ mathũkĩte. Rĩu ngĩkĩrorania, nĩ andũ manjĩrire ng'ania rĩu ngĩkĩrwo tũgĩikara tũgĩkĩaria tũgĩkĩaria. Wahũragwo ũkanyitithio ndoo, ĩkahũrĩrwo mũthanga, ĩkahũrĩrwo kagoto na maĩ, ũgatinda ũnyitĩte ũguo. Rĩu haha kĩongo ũngĩrora thĩinĩ nĩkuo handũ ndihĩtie, kuma kĩroko, wauma hau rũciũ, ũgathiĩ irima rĩenje, rĩna ũriku wa biti 8 na wariĩ 8, mũgathika rĩothe rĩkĩbebana. Mũgacoka mũgathiĩ kũria, hĩndĩ ĩyo mĩtĩ ta ĩno ĩigĩtwo haha thigari cikaire raini. Ona ng'ombe ya ngari, ona ng'ombe ya ngari ndĩhũragwo ũguo, no kũhũrwo ũrahũrwo. No ona thengia ya maya mothe, kĩronda kĩrĩa kĩnene kĩrĩ ngoro-inĩ yake, kuona atĩ ta rĩu tũrakũngũĩra mwaka mwerũ twĩna wĩyathi, we aratara mwaka ũngĩ wa kĩgirĩko, kuona atĩ ona thengia ya ruo na thakame nyingĩ maitire, magĩciria mĩtũrĩre yao nĩ yagarũrũka. Kwĩ hĩndĩ agaga ona ndawa angĩmeria rĩrĩa ena ruo rwa mwĩrĩ. Ndĩraikaraga ndĩrathiaga Kenyatta, ngauma gũkũ ngathiĩ kuo, ngĩrega gũkoma, tondũ gũkoma heho ĩigana ũũ, tũthibitarĩ tũtũ tũingĩ andũ makuaga nĩ heho. Rĩu gũkũ nĩ nguoya gĩkonia ndĩigĩrĩre, nĩ nguoya kĩnyamũ kĩrĩa ndĩigĩrĩre, nĩ ngwakĩrio kamwaki ũtukũ, rĩu nĩ gũkorwo nĩ gũkũigua ruo mũno, tondũ kũrĩ ruo mũno mũno mũno. Ruo rũrĩa rũkoragwo gũkũ nĩ rũnene. Na ndirĩ ndĩrona mũndũ wona wa thirikari itũ ũgĩkiuga mũndũ ũyũ rĩ ahana ndangĩkĩheo tũtawa twĩrĩ, ndangĩkĩnengerwo kĩndũ kĩna. Ningĩ ndikĩrĩ mũndũ wa kũriga angĩkorwo nĩ ngĩthiĩte kũndũ na ngacinda na mũkoya thirikari rĩ. Tondũ hĩndĩ ĩyo cira ũcio ndacirie nĩguo wamũheire thirikari, ndinakũgũrĩkĩirie hau. Kwa ihinda rĩrĩ Wambũgũ arĩ na mwĩhoko atĩ mũtũrĩre wake no ũgũcenjia, amu tiga ruo rwa mwĩrĩ, kĩrĩa kĩmũgiaga mũno meciria-inĩ make nĩ mũgambo wa ngati cia mũkoroni ikĩmũhũra haro ĩrĩa yamũtigire ena irema cia maica. Anini ya Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Njenga Wambui.